Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Webuye ya irathĩro kaunti-inĩ ya Bungoma, spika wa mbunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩokĩrĩire arĩa othe mararegana na itua rĩa President William Ruto rĩa kũmba ndundu njerũ ya mamĩnĩsta arĩ ta njĩra ya kwandandũra thirikari na kũnyitithania bũrũri, gũkũ agĩcokeria President Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ngatho. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM. Wetangula oho nĩoritie mamĩnĩsta arĩa matanacokio wĩra kũiganĩra na ithenya-inĩ rĩu kwĩhanda thutha wa President Ruto na kũmũteithia nĩguo akinyanĩrie cioneki ciake kũrĩ bũrũri. Wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara. Na ndio rais akasema we cannot continue to live in a country ambayo iko na mipaka ya kikabila kwa maneno ya shares, na ndio maana ameondoa hiyo yote. Mwena-inĩ wao ambunge matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ambunge kuma gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri John Waluke nĩ mateanĩirie mwaho wa atongoria ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna arĩa mareyamũranirie na Azimio thutha wa itugĩ cia gũtĩĩka kĩama-inĩ kĩa ODM gũthukĩrwo iturwa cia mamĩnĩsta. Kuna watu niliona juzi sarena wabunge wengine na senators wakicomplain na wako na tamaa ati wengine hawakuteuliwa kuwa mawaziri kama Sifuna na wengine. Seneta wa Bungoma Wafula Wakoli nake nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ magavana gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki, gũkũ akĩorota gavana wa kaunti ĩno Kenneth Lusaka akĩenda atarĩrie mũingĩ ũhũthĩri wa ciringi mirioni 148 iria kũrerĩkana ciahũthĩkire meharĩrĩinĩ ma thigũkũ ya Madaraka marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro. Tumekuwa na Madaraka, a national function, county assembly kapitisha 148 million shillings. Na mimi nimemuuliza, why were you using 148 million shillings? Hospitali ya watoto haijakuisha, dual coverage haijakuisha. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.